Ugo. Awa maua gũkũ nĩ kũinaina. Rĩu thirikari-inĩ Ako thirikari twaheo wĩra makauga tũtikaoye wĩra. Nao maretungumania macokio thirikari-inĩ. Na ithuĩ twaheo wĩra matirenda tũrute magai. Nĩ arũragia ciugo rĩmwe akauga ndarenda ũhũni. Na agacikunĩka na labish. I tell you. Ndathate mũno thaa 11. Yes. Aya. Tingino ĩrathiĩ na mbere ya mbogo. Na kabogo nĩ ikara we ndarĩ ararĩkia. Aranga we. Though also Mutai has taken his sweet time is betting. Kairi Kenyanjui arĩ kĩhonjo ũtukũ. Wewe ndike kwĩcio na gĩikaro weke mũno no ane aoka overtime mathaa mathira. Rĩu thaa ici rĩu maikarire overtime. Is past 5. The betting committee rĩu thaa ici rĩ maratara overtime. Makoni mataragĩrwo overtime. No, this is government work, so basically it applies the circumstances. No magĩthiĩ nginya thaa 4. Ũguo nĩguo gũtarĩ overtime tondũ rĩu andũ arĩa mangĩ na mbia gũkũ mũno nĩ katana side. Mangĩtubĩra kĩgĩna-inĩ mena mũthoni. Nĩ kũwaka overtime. No, nĩ overtime. Na wakuni tondũ nĩ gũkorwo na before time. Agona no over. Tondũ mathaa ma thirikari matianjagia nĩ 6 kana 8. Is 8 to 5. Aya. Koguo rĩu andũ arĩa maroka ofici cia thirikari thinacara makorwo makĩhotha mathaa merĩ. The public holidays. Yes. It's interesting. It's a unique vetting. Gũkũ ndũngĩthiĩ gũtwara atĩ maũndũ matha. Aca. No. Atĩ njiguĩrai gwitũ nĩ niĩ ndoretwo igũrũ. Nĩ niĩ first born. Nĩ niĩ breadwinner. Gũkũ nĩ credentials. And they dig into your past. Na kaũndũ gothe ganekĩka. Yes. In the past. Nĩ ũhũthũ gekore hau. So you also need to have a documented life. Ũgĩthiĩ harĩa. Arĩa matarĩ. Itiũragia atĩrĩrĩ. Ũnyuĩte ikombe 3 harĩa ũguo 44. Nĩ warumire mũtumia warĩ hau mũtungatĩri. Kũigĩrĩrwo. Mane kũigĩrĩrwo. Hapana, ndingĩ ona mũkĩndora. Hatirĩ ona mũkĩndora. Onawe korwo no weri. Yes. Acha. Hatirĩ ũguo. Hapana iyo. These are hard facts. Ai. Ona nyoro nĩ mũraigĩrĩra mũndũ maũndũ make. Nginya maũndũ personal. Na hatirĩ temper tantrums. Some of us cannot survive this vetting. And you know, ũngĩrora panel ĩyo ĩna mbunge I think over 10. Yes. Ĩyo ya vetting. Yes. Out of the blues. Yes. Tarĩ mũndũ ta Junet nĩ arĩ hũthĩre o mũno. Yes. Nĩ agũgũtheca kĩũria very uncomfortable. And very annoying. And you can even see them struggling to maintain their cool. Ya ngere hau nĩ agũkinya andũ ahiũkĩrwo. Ai, mũrori mũndũ nginya mũndũ wa mũciĩ. Kamũkira gũkwandĩka cũcũ. Ithuĩ nĩ mwĩtire maũndũ ma gwitũ mokĩraga. Maũndũ mau nĩ personal. Na akorwo nĩ maũndũ personal mwĩra mau no njige ũikare. Ndũngĩtwara kambũri. Mũndũ wa kũhiũkĩrwo rĩ. Ndũngĩtwara kambũri. Ũmenye haha noho ũgĩkoraga kĩng'ang'a-inĩ in a public setting. Yes. Nginya allegation iria ĩtũ warenjagĩrwo. Yes. Mũndũ nĩ akũrehe allegation iyo wĩrwo nĩ makana tima. Yes. Shed light on that. Na nĩ ũkũrio atĩrĩrĩ gũtuĩka we mũrakari ũkarĩkia we ũrakaragio nĩkĩ?
ona nä gå tuä kaga wä må ruma nä må ndå å yå ngaruma å niä ngakärakara rä anyuä nä må rakaragia må ndå mwä må ndakari nä getha gå tuä ke ndä må rakari nä kä nä gani aiå kabogo rä akå rä tie å guo nä Junet. No, here they vet you to the core. To the core. Yes. Without a lot of mercy. Kwena mundu urambokira ngoro horera. Horera tondu naguo wira uria njetereirwo niguo. Hari ukuigwo ni uguikara wega we. Horera no so horere. Yes. Huthira ciugo ta well. Igukuhoreria. Kana to respond to your question. With a lot of respect, Mr. Chairman. Ya imuze bea ni ana kurio kiuria orio atiri orio gya atiri murajuria mukaugia Wewe point of order, Mr. Chair. Ya ana gija gya atiri wewe alikuwa hapa mkumuuliza hiyo ama ni mimi mnatafuta Metumwa ni maadui yangu. No turakũrwo na ithuĩ bore bore twekorwo ta na kaundu gaka gokire nä kega tondå gatiarä kuo tene ka vetting rä u nä getha må ndå wakä å ria wä ra rä kabo nake akeigä rä ra kabirå ukeigä rä ra kabirå you first know what might come up wona no mekä te rihaco I'm sure most of these are not catching them by surprise. Acha they are prepared. Yes ititore ongi waria tuo barothi å rä kå å rä a wokie na maratathi matakinyanĩire arĩa atuĩke kia barothi akiuga atĩrĩ niĩ hei wĩra ũcio muone tigai na ũhoro wa maratathi tiganai namo nengerai wĩra muone hei wĩra muone bũrũri ũcio ũrĩa tũkũnyitana na kwä ndä wa må nyoro nake agwetete akauga atä atä kå ngä rorwo maratathi må no rä andå aingä mangä rwo mathece nja maratathi mathurimwo kwa undani mathurimwo ti inyuä hei wä ra å cio muone meciria mboanga nä arä kia kana nä mbwäki nä acia nä arä kie å ngä ona uma agweta harä a hakä ondo auga no nginya eko tondå nyonia ta haroka na gå kå marigä rä rio-inä marigä ha gwä cokio ngatho rä nä må rorio kidogo å tanathiä rä kidogo anini må thuri gä kä ondo hana atä må thuri å ikarete atä a kä mondo sorry auga må ro ndikarete å ru ndiagä irio makwa manana cio kacigana må thuri kana na gweta no nginya eko nä agweta kä u no nginya gä å ke må ndå wothe agä betwo kwanja waziri rekere tå kå menya oro rä u jua tu in a minute gathio arauga må ndå å cio athiäte na driving license peke yake kwa nä ndwara ngai-inä kå ndwara kå rä a wä ra wä rori må tihe wä ra muone ningä nä ndä raruta wä ra ti maratathi makabo nä athakä ra tå mbiwe kana nä kå ja ngapi må thoni nä agå tuä ra metaja wacha tutajua tu saä hau nä hakorwo naho hena toci ä na å theri må ingaingä kå ratuä ka uga 3 point pulo Taylor eti mani parangwe chai 3 point something B wira okire moko ona reke twambe